Haya, ndio huyo anashika makasi. Kuongerereka kwa mitino irakuruhania ngari cia mathukuru bururi-ini ni umwe wa maundu maria macogeire miario ya munene wa mbutu ya borithi gicigo-ini mbunge kia Njoro kuria arũgamĩrĩri mathukuru ma thekondarĩ kugia na wĩigĩrĩrĩki rĩrĩa rĩothe mbathi cia thukuru iraumagara nĩguo gũthara ciana kumana na mitino ĩngĩgirĩrĩka. The school should take charge and ensure that the buses as contributed by the government are taken care of. They must optimize their usage to ensure that they are used for the purpose that is intended. Basi hii nyuma yetu hapa ni ishara ya uongozi mwema. Kuna siasa na uongozi mwema, na kwa hivyo tunampongeza kiongozi wetu Bi Charity Kathambi Chepkoni ambaye ni MP wa Njoro. Na bathi ici nĩ itumaga nginya ciana ici ci macukuru ma gũkũ thĩ makona nĩ maregana na macukuru marĩa mangĩ ma kũrĩa igũrũ, tondũ cukuru ici citũ cia gũkũ Njoro andũ no moge ci mĩcege-inĩ, no waka gũkũ kwĩna irathi kwĩna mbathi tondũ irahota kũmotivate ciana citũ ciendelee gũthiĩ na mbere. Nĩ mĩario yũkĩte hĩndĩ ya igongona rĩa kũrugũria mbathi ya athii 46 ya thukuru wa thekondarĩ wa Njoro Township. Kĩoneki kĩnene arĩ kũgacĩrithia mathako na kũhũthia mĩthiĩre ya arutwo monanio-inĩ ma gĩthomo mathukuru-inĩ ma kũraya. Mbathi no tũramĩgũrire tondũ tarĩu ũmũthĩ gwĩ ciana cia cukuru ĩno ciathiĩ nginya Eldoret tondũ nĩ maratongoretie harĩ mĩthako ya kaunti, na ũrora ciana icio cingĩrahũthĩra ngari cia barabara no mbathi teno mũcimu Agathambi nĩ nĩ wega kagũragĩra cukuru nĩguo ngoni irathi mathako ogo nginya mũingĩ arĩ makuhĩrĩirie cukuru icio cina mbathi mena maũndũ mao ma mwanya kana ma kĩũmbe magakombora mbathi icio na magathi nacio. Imeweza kuwapatia ile kitu inaitwa exchange, academic exchange visit. Wanaenda sehemu mbalimbali, wanapata hiyo exposure kielimu, kimasomo na hata kitalanta. They must ensure that the work tickets are duly signed. The routes to which the buses are proceeding to must be indicated properly, and we must have good drivers who are sober. Ngĩribotera Inooro TV kuma Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina.